Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno kũringana na history ya bũrũri witũ wa Kenya, tondũ tũi twekora haha tũrĩ na nĩ ũhoro gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na maitho ma Akenya othe. Ningĩ gũcaria andũ mekũhota kũndeithĩrĩria ku understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ithaa rĩa kĩndũ ndagĩka 20 ciũkĩte igoti nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrekereria itua kana hihi bunge ya Senate nĩ gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gũcirithia deputy president harĩ mũtaratara-inĩ wa kũmũhagũra. Woni waku ndina bata naguo muno mwiroreri uria wothe ukũnjira nie nĩ ngũthikĩrĩria na tũkũ prosecute hamwe na andũ arĩa twĩnao haha, tondũ ndina mawakiri atatu na no athathauria maũndũ ma kĩũteti. Tũgũcira mũno maũndũ maya mothe na njĩra ya kĩwatho, turore njĩra ya kĩũteti na turore nginya mũikaranĩria witũ tũrĩ ta arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ na kabira iria ingĩ tũgũkorwo tũgĩikarania na njĩra ihana atĩa. Na ninga ndakwĩra ũgĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũthĩinĩ wa studio nĩ namba ya 2288. Na ndakwĩra ithaa rĩa thaa 2 tuko tugigutwara kuria igoti-inĩ nigetha tuigue igoti rikurekereria mutaratara uhana atia kana mwerekera uhana atia. No mbere gũndũkenge kũmenyithia ndĩ nao ngwambĩrĩria na wakiri rĩu twambĩrĩria nderwo ona kwa waka mwakiri nĩ gũthiana na kĩrĩtagwo nĩ gũthiana kĩrĩtagwo protocol ngwambĩrĩria na Zaki kĩnũthia Zaki kuhana atia ngwa mũno njoroge witũ ona gũtuĩka hata tukĩrĩ igoti-inĩ tũtirĩ chamber-inĩ nĩ wega nĩ ndona rĩu maũndũ mani menyete wega nĩkĩo koragwo mũcere na mũkundu akũndũkagwo take rĩu nĩ ona nĩ thiĩte wega na Ngai agĩgũteithia mũthenya ũmwe tondũ nĩnjũ nĩ wendete mabuku rĩ you don't shy away from reading. Yes, nĩ wega ũrĩgerera maũndũ ma watho they are very good. We no thomera ithi tondũ wĩna ngoro ya kwenda nĩ kwenda ona nĩ mũrathomithia maũndũ maingĩ mũno uhana atia. Ndĩ mwega mũno na ndirĩ na uru one ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ kũmuona mũrĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ itoĩ haha mwena Kamau na secondary ageni arĩa wagĩta mũndũ ũyũ etirwo Wangenye no mewa araruta araire nja sorry kĩrĩge kuga ũguo ndikamũhũrithie gwa nĩ mũthuri mũrata wakwa nĩ ndĩmũgucagia kũgũrũ nĩ ndakena nĩ kuona mũnyui na mũnyui reke ngũthitange kwĩ mũndũ wetirwo my wife nĩ kũnjũrĩtie mũnyui atũraku na tondũ nĩ arerorera harĩa rĩ nyina wa twana twakwa rĩ nĩ ũgũkĩmũgeithia nĩ kũnjũrĩtie mũnyui atũraku ona poster na nĩ wega mũno Njoroge nĩ gũtũhe kanya gaka athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe mũratwĩrorera mũrĩ kana mũratwĩrorera rĩera-inĩ kana mũratwĩrorera na social media mũgeithĩke mũno na njĩra nene. Nĩ nyenda kũgeithia Gĩkũyũ tondũ cia mbũri nĩ hĩa na ndĩmwĩraga cia andũ nĩ ngeithi o kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ kuma irĩma cia Njahi nĩkĩo Oldonyo Sabuk kana kĩrĩ Mbirũ nĩcio Ngong Hills mũngĩkorwo mũrĩ mĩtambũrũko ya Nyandarua na ndĩramũkanirie gwĩtaga mĩtambũrũko ya Nyandarua Aberdare Regis tondũ mũthũngũ ũcio ndangĩkorwo okire kuga nĩ warĩ wa mbere kuona mĩtambũrũko. Aguka itũ makuĩte magĩthikagwo makĩrĩagwo nĩ hiti tondũ andũ magĩikagio gĩthaka mĩaka ya 800. Mũndũ wĩtagwo mũthũngũ gũka kuga Aberdare Regis irĩma cia Nyandarua ciĩtanio nake nĩ gũtũmena ndũkananjĩre nĩ kũrĩ kĩrĩma gĩtagwo Aberdares gĩtagwo mĩtambũrũko ya Nyandarua nĩ ciendarũa ciĩ nyingĩ tondũ Mũgĩkũyũ akĩonaga tarĩ njũa cikaranĩire ci nyingĩ nĩkĩo gĩtagwo Nyandarua na ũngĩkorwo agĩtũrerwo kĩrĩ gĩtoka kĩa kĩrĩma kĩa Ngai nĩkĩo Mount Kenya. Nyũmba itũ harĩa hothe mũrĩ mũgeithĩke na tũkĩambĩrĩria mũkĩgucie njũng'wa kwaria nĩ kwenda na gũtirĩ gwatua cira na tũthiũka haha tũmũthũire tũka haha nĩguo tũteithanie kĩmeciria tũhĩganie tondũ ithuĩ twĩ haha no wĩte andũ angĩ no rĩrĩa watwĩta rĩ harĩ ũndũ ũngĩenda twĩre andũ na nĩguo twarehe niĩ ndoka kwĩitũrũra ndĩmũne ngoro yakwa mũtikamĩtarũrange ndĩmũne meciria makwa mũtikamathecange mwĩrĩ wakwa no gũitange mũnene wa nyina wa andũ. Karibu sana ũcio nĩ in terms ya law nĩ junior yes ano munini gutukira ke watho no nĩ arĩkĩtie rĩu nĩ kũrĩ kĩa ararĩkia reka igeranio November ararĩkia November actually ona nĩ ũrĩkĩtie we gũtirĩ ndũ toĩ the 44 units of law the 9 units of advocacy aya mũndũ gwĩtwo Wangenye hĩndĩ twĩrĩgaine kana ndanakuona nginya mĩtambo-inĩ tũtarĩtie before gĩthurano gĩa 2017 rĩ ithuĩ twakwĩna gũtetera maũndũ ma KUPPET rĩu nĩ wacokire ũgĩcoka thukuru na ũgĩka watho nĩ tondũ wa rĩrĩ ndĩ Mũgĩkũyũ akĩrirwo mumagari wa njũa igĩrĩ rĩu no wega wakoragwo wĩamĩte na mĩena yothe ngĩgĩkorwo ndĩ mwarimũ kahinda karĩ ho ngĩkorwo ngĩtetera arimũ mwena wa KUPPET mwena wa Laikipia na ngĩkorwo twathondekete association yarĩ ho twamĩtaga Mount Kenya Teachers Forum na nĩ ndarĩ spokesperson wayo ngĩgĩcoka ningĩ ngĩcoka riko nĩguo ngĩgĩka watho kuma first year kinya fourth year ngĩthiĩ Kenya School of Law ngĩrĩkia ngĩũka pupillage na rĩu ngĩrĩ haha rĩu wĩ wakiri na no wega njuge karũgendo kau gatikoragwo gekanĩire Zaki nĩ kumbea witness tondũ nĩ karũgendo thiaga matĩna maigana ũna
Gwicia turathiite miaka 6 okwe mugwanja hau uguo uguo ni karugendo gakoragwo na wakiri munene witu ni gukorwo akiuga uguo ni kendaga determination na mundu wirutĩire. Karibuni sana maundu makiri haha na ngeithia ucio andu itu Anyandarua Zaki ni auga gwitagwo Nyandarua na noguo kuria gwitu kundu gugwitwo Makara na ngakena muno ona ngageithia my wife na mami uria munjiari ni undu wa kundara. Zaki auga ni ngumaga miu ndiuma miu ni undu wa kuhuta Zaki ndio gacai ndaigona ire jarani kana mutumia kira kirangenia ri uria mwanjiriria tondu twina kindu mathaa meri ugo makwaria kira kirangenia ni uria mwanjiriria na mayo ko tuguthie wega muno ke tuthie gwe senior nada kinyete senior council no ni senior Charles juga ni the introduction ne ko ne Zak na naona ni ameka ta dakika ta inya na mugo nyambe njire mutumia wa Zak ni thengio muno ni mutumia twendete muno twina Zak no Zak akimwenda makiria ni ngamwenda ta murata wa family na andu agwitu Kiambu. It is always a pressure. Incidentally ona ira turari oro guku mwena uri ungi na gwisi ni hinda riria andu makoragwo makienda kuigua uria kurathi na tutiukaga haha kuhura mundu kana ukira maundu maria mangi. Gwisi responsibility itu ni kwira anduma tondu gwisi ni hakinya ni wega andu makadilagi na matondu he hindi ikinyaga gwatuika he hindi itheru na kahindi meruka koguo ona mundu akiaria hati kumena mundu kana ti kuga uria kwagirwo ni guthie ni kuga uria most likely guguthie and it is not the control ya andu ameha uria guguthie koguo andu metikire majie ku deal na the facts as they are na uma uria wiho na outcome ire ingionekana matige gukua ati ni horo wa kumena kana kwenda. Sekretari kitajiri na Zaki uringi Zaki tajira tiriri maundu ma mothe marakora deputy president ri akenya ni mameragagirira ni kindu no tuge ni kindu kia mamakia kana ni kindu hi gikoretwo gigithegeo kahora ru ni gutharuka geikia ni riate nguo akenya ni mithemba iri ni kuria Kenya aria mathurire thirikari ya Kenya Kwanza na ni kuria Kenya aria matathurire thirikari ya Kenya Kwanza na andu acio eri they knew the day was coming. Ni mamenyire ati itu ni ria hiuria na ni ria thimba muthenya wa mbura kura no gukinyo gakinya niguo utaramenyeka go gakinya ri tondu ni ukuririkana deputy president riria anemirwo ni muthuri wetirwo William Samoei Ruto running mate wake kuria Karen oko no muririkana muthenya ucio nyumba itu muthenya ucio wari waruo ruingi muno kuri andu amwe ta ithui wari muthenya wari na ruo ruingi muno tondu maundu maria Gachagua oigite matwegie na ngiuga iguye ndoiga andũ arĩa masapotaga Uhuru Kenyatta mĩariĩre yarĩtio nĩ deputy president ĩgiĩ mũthamaki wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa meraga Uhuru makĩmwĩraga oke na makotoni ekĩre nguo ciake Sagana athiĩ kwao maũndũ marĩa marĩtio megiĩ mbarĩ ya Kenyatta maũndũ marĩa marĩtio megiĩ Raila Odinga maũndũ marĩa marĩtio megiĩ ithuĩ twarũgamaga itĩ ĩtondũ ndakĩrũgamĩte gwitũ kĩgumo kwari na maundu mari maru uri muno na ngwire atiriri andu arĩa mathikagiriria na arĩa mendaga guthura Ruto othe ni magire na thina muingi muno ni tondu wa Gachagua gutweka niwe running guti mundu to yete gitike kya heagwo mundu wetagwo Kindiki Kithure na gukigea na ithurano maita matatu no ni akiheirwo muthenya uyu wa kuga ati muthiro wa uthamaki wa Gachagua kana no amenyekete kana ni ugoka ri gutiri mundu tamenyete ona arĩa makire Azimio tondu aingira tondu ni akiheirwo maheirwo giti aingira ni ambiririe bara na Raila akiambiririe bara na Uhuru akiugaga mathina maria me bururi uyu marehetwo ni Uhuru wa Kenyatta ati Uhuru araikarire miaka 10 ya absolute plunder doe ni uthukangia waido ati economy rirahurirwo rirathira gikuyu gitu kiraninwo bururi uyu wothe uragwa na mathina maria twina mo tondu marehetwo ni nyumba imwe tukomba guthondeka iria ona neguaga gutire kindu Uhuru ekire kiuru muno akiuga Gachagua ta gukoragwo atunyaga arimi mbeca tondu oyaga iria agacamura agekira maratathi koguo andu acio theri ni mamenyete muthenya wa kuriha kwa ruo ruria andu acio mekirirwo ni ugakinya ungijurie ni ta Zakire ni ndicirite muthenya ucio wi hakuhiu ni ndamenyete muthenya ucio no ithu turameterire 2027 haria ni ndugamite ri turameterire 2027 tondu uria tweraga a Kenya ta Zak ati andu aya tio megie kuoya bururi uhoro ucio ri twerire nginya tukihurwo ni ona ndiragwa tiri kuria kigumo ndamera Raila niwe mwega Ruto ndangihota gwatha bururi uyu mena Gachagua ndirwa we tiga we ni itonga waragiriria tugucemania iyo nyoka turoraga na matumbi riu ri ndacokere kumenya nyoka yari Uhuru na itumbi ria Zak na itumbi ria guthirwo Njoroge ndugeci don't get it wrong ria hurithirio rikiuma mururu
ona no ngai mwega ati ndi handu hariku koguo wewe surprise na maundu maria marekeka I'm not surprised. It was a matter of time. Wagenye kuringana uria rona ri undu ni wawe ni urawirigireire reke nyambe njuge atiriri githinji ati one gatiba itu ya Kenya in over 264 articles na chapter 18 na schedule 3 na maundu maria marakora deputy president muthenya wa muthi na ndirerire andu tugithoma grounds iri iratuma deputy president akoro arugamitio hau arugamitio muthenya wa muthi tutigacithomena emotions tuthome motions without emotions to hena ground isiho na ground icio ni ground 11 mimi ni atiriri ground iciri ona to deputy president cingikora they can meet anybody ungigeria guthie mugaru na gatiba yo na gatiba eno itu ri kihana githii uria mbembe iciroka cingirite iria yakinya ri niyo yamba gwiko atia guthio uguo gatiba eno itu ri ni twathondekire actually in the preambles tugaga ni tweheire gatiba gutiri mundu watweheire gatiba we the people tweheire gatiba ithuene na twarie ma githiji tuge deputy president na niwega tuthereria andu aitu na wakiri ni uga haha wega muno ni uria kuhana na ni uria maundu maikaire deputy president wona ehitithio ni atigire gutuika mundu wa kawaida agituika a state officer with the rank of a deputy president ugu kinya tono ngirona chapter 6 ya gatiba itu ya constitution itu in particular article 73 ni uga kinya behavior mitugo yaku onoreru deigite ha de rank ya deputy president either in public or in private jagiwo ngukorwo ni ndirahe giti kiu jikarire gitio nituguka tuge prosecute gudaga kugatire na kurikia maundu maria marakora deputy president ri gutiri mundu umurehereire ni wewe mwene woete mwaki ucio na gicinga na njiko akeigirira mutwe akambia kuririmba thengio reke njuke kwi mundu Charles weru umenya hanwe senior tajira undu ucio ni ukumakitie maundu ma mothe makorete deputy president we ni makumakitie na noka hamaita maiganona na ngauga nie dige second guess President William Samuel Ruto dige second guess mundu etagwo deputy president Gachagua basically ndire atiriri ogiwa no ugi atiriri ogiurio Zak no ugi ahuru ndagiko ai mheshimiwa Kibaki excellence God rest his soul ndagiko kana no ekyo no corona idea atiriri mundu no ekyo kana ndagiko ndungi mistake ira doige maramik including the deputy president na ithuira ya nikuga anga president yatagiko ona wanaigua na twina ukuja ndagi mu impeach ndagi tikira impeach ndagi katia it is unwise. We on other issue nani dig second guess aru ngejira Gachagua deputy president Gachagua ne resign I would not be surprised kana ne aregera handu how dig tweka surprise tondu andu acio matiri mo itisio mena cio thaici President Uhuru Kenyatta ari gitiine ni twamenyaga ni twagia na idea ona mundu amurumana hau ona amwita mwana wanga wake ni uramenya deti dagithie na ruhiu deka ate he maundu atangika we knew the president dagiukira oguo ona ndete kirima ate akana ndete Mount Kenya region ate he maundu athiaga hithirire agathia afashirire na gika development ri donanagia ta development ya Mount Kenya region na nituona president ura wali ho Kibaki akiri mwega onake no moino amenyaga expressly egukuria kundu kuna Uhuru develop the whole country across board ati ona gikaga maundu mtari utakia bungu itu tukahe to municipalities tutandatu turaturehera bilioni 2 miaka 5 through the World Cup Kenya, the World Bank Kenya Urban Support Program utiri mundu uri aria todo kwali igi ati na gwake kwina ramiratho ndiko Kakamega na kuria kungi ngauga second guessing the president was the biggest mistake on mwena wa deputy president na romereri yake na ndo ari yake na nikioro na maundu ma makima surprise and nothing should surprise you up to the koguo ri njugi atiriri kugati ni urani no kuhaneka na gutingihana ri I think no kwa gukorwo ndu tocio tondu maundu ma ni turakionire build up ti ati ndu rokire muthenya oro umwe no build up yo ri tukauga ni athie biu na Zak ne ukwira he nyamu itago damnatio ad bestias hede ya Roman Empire na kuria tene andora mahitagia mahitia maria manene maikagirio nyamu cia githaka muno miruthi ihingiritwo kundu nayo gaikio ku na kuria iguru gakorwo na andu marerorera makenete muno it was entertainment riu ware guo warumo guo koguo kwa gwathiri
andu aria mekuri na muno akorwo entertainment ya andu aria amatai na indo muno andu aria tukiuga ni athini na warumo guoko magakena indo muruthi uri guoko gutengeretie na andu acio nio megukwiraga ruma mundu ucio muguthe murume na kule nio megukwiraga no riu haha ri ukinino igatuika entertainment yao and I think this is where the uthio thome horo ucio wa damnation ad bestias it is there. It was happening. So even today, corona do mathiurukirie deputy president 90%. Tiate ni aratake by the way. Ara kwanza mara mwiraga iko give them a month. Ukumetho mage. Treke Julia riuri. Yes. Ni kuwa the damnations of the beasts. Ati we ihera riaku ni nyamu iria njuru. Zak umuthi kwina itwa riratanyo ria igoti ni njui kurigana watho na ria muhiria maundu megie watho ri maundu ndungikira demerits na merits cia ciro ria gutuo but implication ya undu cio gikorwo iririku kuri bunge ya senate ona ndina kiuria ndire atiriri na hau no otakio tugire ni ngureka aria makoretwo ho mecirie ri ciro iratuo ni 3 bench judge agani iratuitwo ira itondo consolidation ya petition ile cio the sira challenge kurutwo kwa Gachagua ri cianengerirwo 3 bench judge last Friday ni Mugambi one of them ri yario ya guchallenge senate ndikae guthie na mbere gutari koragia naki na hearing ya uhoro riku riu ri rira monire senate ni geka sittings Wednesday ri magithie makiuga uhoro cio wikwo before Tuesday niguo tukorwo twagia na kihoto ciro cio ni uratuirwo ni Justice Lawrence Mugambi arauga atiriri ati arauga atiriri matinge short circuit matinge igiria senate irute wira wao riu kire igoti ringika no kuhe Gachagua na petition iyo hearing thutha wa senate gwika atia marore kana watho no wahuthikire koguo ri dio wega reke athuri amauge wega no ndreciria atiriri this one is already bypassed by time unless hena prayer itana consider ira ige consider umuthi before 9 am koguo reke ndimoikirie mwaro atwire atiriri tatu korwo nwe wakiri wa Gachagua ri na noguo muite areka ri githe ndrona ringi torona ta senate ingikuhagura ri what is your ungihokia kukungi mwihoko waku ngikorwo wiku definitely redress your there on any authority of any state organ uthiaga igotini na DP Gachagua ri na mawakiri makiri they are in the right course gutengera igotini tondu ona gatiba article 23 ni yugite to muhaka kihoto giaku ugirora the bill of rights the chapter on the bill of rights kuma article 19 kinya article 59 yothe ya article 23 yugaga ono gikorwo wiathi waku kana kihoto giaku ki at threat of being violated to mwaka gikorwo ni violated to threat only of being violated oguo ri ena right ya guthie ku but now he kindu gitagwo doctrine of separation of power hena the wing of the government that is the legislature which is now the National Assembly and the Senate na it will be too early kana ni atengera guthie kwa anticipate kurugamia independence of the Senate nikionire speaker wa Senate etagwo Amason Jeffa Kingi and is also a lawyer by profession ni wakirio nake ni arurire akiuga atiriri regardless of the court order that will come nothing will stop the Senate kwendelea na proceedings ciayo tondu eri as per the Senate in a separation of power to execute its duty constitutionally na niguo huthahuthia githungu tondu riri maitoria we Nyandaro no rai kure Kiambu tatalia hawega ati Amason Kingi erire aigire atia igoti ritigota kugiria bunge ya Senate guthie na mbere na cira niki tondu kwina separation of power reke twambe turute wira witu tuhana bunge tuhana National Assembly tuhana Senate tondu kiria gigarehe na issue igakorwo issues of determination kana issue igakorwo key thini wa igoti ria Constitution and Human Rights Division Senate yarikia ira ria yori no atho tuitaga procedural rule ni kwafuatirwo na ruo ngirora taru article 47 ri ni wa fair administrative action ati no muhaka no waheirwo kamweke agone deputy president ni etirwo ni eteteire ni aheirwo mweke wa kuria ciuria ni aheirwo ample time ya kwihariria ku respond go file response yake uguo kiria ni ndirona igoti na nikirona igoti rira practice kindu gitagwo judicial restraint ni riregiria rio riene na nikio ngwiciria Judge Chacha Mwita ni ngoretwo na mashira maigana na Judge Chacha Mwita na ni judge very sober aregiririe arauga atiriri ndingihota kugiririria Senate
senate kuruta wira wayo to senate is a constitutional body na twina separation of power ya bunge na ya judiciary reke senate irekie wone yarikia ri angikohe kihoto igakorwo irugite giaku ri igoti ni riguka na riheane redress tondo igoti ri na watho kinya ria ku declare proceedings icio ria mbere rugamie maundu mau mothe kinya ciro wiki atia through application ina mangikorwo atirere senior tajira atirere senior horo wa kindu gitagwo quasi judicial yes senate itua rĩao rĩkoragwo rĩhana tarĩ high court na kwenda maraiga atiriri na nĩ ndĩrona andũ makĩndũmĩra marerwo atiriri ati ũrĩa senate igatua rũcio nĩ final Asha was judicial nĩ kuga atiriri we ndũrĩ judiciary tondũ senate ti igoti senate nĩ nyũmba ya gũthondeka mawatho no for purposes of impeachment nĩ retwo igoti koguo no interpret watho. That is what basically quasi judicial means. But ugithoma article 165 of the constitution ohoro wa high court hinyore naguo amanga thama hinya ni ati ni ina supervisory powers kana ohoro wa supervise ma tribunal na nyamusho tweta quasi judicial koguo no supervise maundu maria mothe ma thugundo kana marikira kuria thini wa senate na no heane order kaneru ethurugamio ndukuheanitwo kundu kuria. And a good example ni roronire case ya the governor wa Meru ni athiete senate na agituika ni gazette notice ni uma na igoti rikirugamia gazette notice iyo kinya application not the main petition not the petition ithikilio na igituika ni iguo. So how ni hoturi gwiciria up to now ati Chacha Mwita araugire atiriri na ugo sake kugaga niguo but ono girathikiririe mawakiri andu metagwo parliament ni maraugire fairo ya Chacha Mwita ni maneana among other things ni maneana kwi majaji ya matatu tondu horo cio ni ugutuitwo kugo magitua itua riri tondu niyo maraadmitire riuria ria senior council Mwite mathikiririo horo wa kurugamia kuria ri magitua itua ria mathirikane hemu jaji ungi gutuite o murata wao na warika riao ugutuite ciroro ucio koguo it is highly likely decision ile gutua omuthi ni gukorwo ki inform ni decision ile ratuitwo ira ni Chacha Mwita. Kiuria kingi handu maraiga atiriri Zack ati deputy president no resign ko resign no kumutaithie ke tondu kuratika no aheo permanent ban age impeachwo thaisha age resign what an option ire he kaundu munyuye kwirai my brother kega muno yetagwo atiriri watho ri is a series of opinions and opinions and opinions. Okay. And no opinion in law can be wrong. Opinions can only be erroneous. Unless ni wildly misquotation of law. Nino tuthomera ega article emwe haha. Toimo akiri mugwanja. And all of us will be right in the way interpret. Koguo ri kaundu gaka tondu ni presidency jeru irasetwo ri ya ko impeach a higher office like utire mundu wagererio National Assembly ko impeach. Yejugire ni historical. Good. Yeah, you began by saying it's historical bwana Jeroge. Koguo uredresiria ri the fact that deputy president has been condemned by one house. Sorry, ugire tutigane githungu. Buge ya ino ya kawaida. Buge na ya kawaida ri ne etuete itua ria kuga deputy president ni ekite mahitia 11 na ikoiga ni undu wa mahitia ma 11 ri ni twamutua mundu hatari no anyita buge ni yugite tiriri buge nene ya bururi mundu uyu nundu wa mahitia ma 11 ri ni twarikania nake ni twamuthingithia ni twamucunga na ni twamuita naja koguo already he's condemned na tondu buge ni quasi judicial ugo wagweta ri buge quasi judicial ni kuga atiriri ina mahinya ma igoti actually gutuikaga buge ni high court buge othe kana kamite ya buge ri is a high court na no gitwo ni chamber summons ni rather summons cia buge ni ta summons cia igoti riu ri the fact that igoti rather tuge igoti ria National Assembly ni athiete akarugama na koiga ni etangania dihitetie ri igoti rikamuthomera thitango na thitango icio cikoneka cieno rituri ndigwicira no resign haha no kurere marakiuga atiriri ati no resign umuthi. I don't think no resign midway tondu ku resign midway ri ni gwitikira ati no ari na mahitia no ni witikirite ndurari na mahitia so that would also lead to other legal challenges. Koguo ndire Rigathi Gachagua legally no resign provision ya ku resign ni hituku legally politically ri no resign agenda
na argue through the court process again ati da resign itari ndaratuirwo itua ria mwisho na da resign na gwitikira ni hititie koguo mahitia maundu ire iro 11 ri o ihitia no heo punishment yario oko ni mbeca njirito ni ndaire ri no ndihe okorwo ni office ndekire abuse no ngitumwo njera okorwo niguo murenda kana ngirwo ore mundu ekaga fine wakorwo njikite o no uri gwitikira gwake ri is an indictment agiriza ino muthe ni indictment ati ni etikira no do politically no resign na kuga ni murwaru ta Waiguru uga ndiraigua wega Waiguru ni resign na kuga atiriri muri ati wira ucio ria wanyonia ri ndirathiururukaga ta mbira riu ni ndirenda heo wira muhuthaho ni president uria wiku ndagika ino tondu ndi murwaru muno na mwathaka nani ni nguguruka na mwathaka nani ni ngunywa mabuthi urugari uria ndiraigua mutwe ndiraigua ngithiururuka ta mbira riu agresign on health grounds ri he has to prove it again tondu ngwirire atiriri mundu uria ingata Gachagua ri tutioi otakigo wirirwo ni munyui atiriri second guess kire kiratuma muingate tutie turamenya koguo nokorwo ona ngihitia atanekirwo kingero oigeru eka undu kwenda matumbe maria maraiganira yeterere kumuni hara ndahithire mundu ucio ri nokora endaga kumunina no age gwitikira resignation tondu resignation is also to be accepted. Haya kiuria kingi akenya maraigwa atiriri wangenya na kana mbeuge rekoda kuga atiriri ngikira mushmarika kiko kiuzaki auga ni ndurite criminal court most of the times actually on people rage yakwa ndekire criminal akwe miarie nana makuigwa ta wiga we criminal kugira waku muingi koragwo igoti ria ni igoti ria macira ma wikina ni to igoti ria macira ma wikina igoti ria macira ma wikina muthuri mwega thirire yes agere ni ndathire clinical igoti ria criminal nyahururu mieri 6 na ngithie pupillage igoti ria criminal ha mirimani mieri ingi 6 ugo ngoretwo haku criminal mwaka omwe ugo criminal igoti ria criminal thiaga atiriri ni wathi igoti-ini no aba deny charges tondu ugithomerwo mathitanga maku hari ari riu we Njoroge wa Githinji bla bla ni uthitangitwo no yete buriene ringi urege anyita umuzigo ni diete riu ambaga guikio on defense riu ambie gwitetera nigetha aria marehe uira na urehe uira waku nigetha wiki atia no ungicoka ukinye gatagati-ini ugi atiri ni ndetikira midwe ciro githiaga na mbere igoti rigwika atia na ndu agitikira rwagirwo ni ku convict wagirwo ni kugitwirwo itwirwo kuringana na ki tondu maundu maria onoregete tondu ndui wagicoka wetikira na uira ni urehirwo na onanania na ona na no acoka wetikira uguo ni kuonania ni wahotwo wagirwo ni ku convict yani utwirwo na ukiohwo kuringana na ki tondu wagitikira na ino mandu tugukwirite no yite bra ya gukorwo no ahenetie ndutige kuhenia igoti aya tareke tuka kajira tirire he mundu roria kiuria na mwirori ndathi ngamakagira ciuri ndamira guko namba ite SNS 248 njita gukariki kuma rutawo butoria makiria cia tiriri what happens to DP after the ruling of the Senate they gazette within 30 minutes after impeachment yabe jugi atiriri the deputy president no resign ila isire ni substantial yabe gutini hanini daisi tuliri deputy president ni substantial deputy ginya abite ko hagorwo ni buga kana hehenya he has not been removed from office. The impeachment has happened and motion of impeachment ne kinyete hawe kinyete no ririkane buge avoteire motion devoteire mahetia maria ihetia kwa ihetia igoti ni Senate igoti ti National Assembly kugo kuria guthomerwo thitangori na nikuo korwo indwa mbere athomerwo thitango na wiro ria wihori oneanwo ni Senate kugo Senate niyo iritwika igoti no tathomeirwo maundu macio mothe ri gutire kigiria for the time being kigiria aume na gitikia president kana kia deputy gitwika vacant either by resignation kana na impeachment kana na gugikua kana gukihuga na gwituka no eherio na njira tondu no eherio ni ndu wa kurwara ni National Assembly hindo Senate de kuhuthika kugo number 2 kuri watho wa public appointments parliamentary approval act yugaga mutaratara wa uria mundu waheo wira wa muingi agirwo ni guthuthurio kuma transmission kana kuneana ritwa riu kuma ku president ya nominate rithie bunge kamitire yagirire ithuthurie thondeke report niguo icokererie bunge ikirie kura mundu ucio kana ne aheo wira ucio kana ndanaheo kuguo process hiyo kwanza iritwo
from muthenya uria ritwa ria transmitwo mahetwo thiku 14 kuo ni hinya muno ririkane horo wa public participation under article 10 thiku ici ni everything so ndirona uria mundu agituika ati within a day ni eko maundu macio mothe ni murio kana he undu moyo wa Zake Kinuthia turenda kumuhe giti kia deputy president wa bururi uyu ni ati uyu wa Zake Kinuthia ne maundu macio ndurutire hindi maundu macio magikona mathaa 24 yeah that becomes grounds ya mundu guthi thengera igoti ni kuga maundu koguo andu ni mekwenda riri ni tukwenda tutuike riu tugira ha ni kwira andu uria kuri ndiraria maona tikwenda kana guthura riu nekei andu itu manjie gwika ati tondu mahetwo nduma nyingi muno for very long time so watho wiho there is a law in place on public appointments approval uria ikagwo na mutaratara so korora njira thiku 20 ri kana thiku 25 ri ni undu ungi na nikyo in the wisdom ya drafters mukatiba na watho ri maheanite thiku 60 wira ucio rutwo no rutwo na thiku 20 tuonete syllabus rimwe ni ratengera gazette notice ikauma in the middle of the night ono gitengeria syllabus no rimo no kumetengeria na makiria ma thiku 20 tareke jikario hario ri he mundu rajuria atiriri tungithirwo deputy president oni tugukia appointirwo itiguo yes appointwo ri then president kwa maheti tondu kwi natural ways cigeheria president ri does that mean tungethwo ni mundu tathurite ina kwanza ethe na kedua kone Zak ni no ngorori na mutino tondu no ukoro kuna rito president ye mwiko na deputy mwiko kwanza murangana Kiambu no mundu ucio kuo mundu tawe muri ni uri thuti kana tukugurire ni uri degree wina maundu maigana na macio no marorwo na approve ege kwa mundu mitugo yaku ihana atia wane ano ningi ukuneanwo mutaratara ucio ungihuruka muthi wi president within 14 days mundu uyu urarehirwo nake agwo ni gwetha mundu ungi atuike president nawe ungiuka tuike ndurenda guikara muno thi no wehere and I'm saying no yo we deputy re ko batira tuike president we ethe deputy oh okay ethe deputy guthia gucamanĩtio ona no ukore mu season inya ithano no ukona illegality no ukona kaundu gaku gatiriri mundu ratwatha tutia muthurire asa tondu gatiba koigite sorry guka gatiba koigite atiriri the power the sovereign power belongs to the people and they can exercise that power directly through an election or indirectly through their representatives. Koguo ri nikekira tumoigwe mundu riratumwo kutuika deputy president ya nominate ri araikio bunge ni kitondu we na ni na wangenya na munyui ri twina hinya ithuĩ twina hinya muingi muno bururi uyu no tunete mundu tari we kwanyu nete u gathani wa mucoba yo nete u ni ndete kiaraho yo nete u Kawajiko ani hakiru ria nete koguo hatire irigarite ya riri hatiko hena irigarite ya kuga ati mundu ucio ndari na hinya tondu ni twaneanire nginya miaka 5 wethire hinya witu ri maundu maria gatiba kahete bunge hinya wa muri nginya guthondeka budget na maundu zamau mothe ri mundu ucio no ta we muthurite kungiheo munyui umuthe atuike deputy president nominee Ruto riu gutiri mundu ungi mu challenge twamuikiria tutigithukanie riri ndaguguthereria o handu hanini tu article 149 ya gatifari na ni ogwendaga he kindu twitaga rules of interpretation of the statutes kana mutaratara uria uhuthikaga ku interpret mawatho article 149 ya constitution yugite atiriri kungigia vacancy giti-ini kia deputy president etaru ntuge senate impeach deputy president yugite within 14 days within ne kuga atiriri kuma dakika ya mbere kinya dakika ya mweri muthiko ya 14 dakika yo kuma riria resolution ino ya hetukio ugo ni kuga atiriri deputy president age impeachwo ruciuri president ena rutha muthenya uyu ungi ona kana after some few minutes ona resolution icio ri aneane ritwa ringi na gazette notice ugo within 14 days actually after 14 days ni jogatifa hogerurwa wa article 149 agatifa kaugatiriri within 60 days nayo National Assembly ikoro approve it rito riti gushoka Senate rige the National Assembly to ni representative ya 210 constituency nayo yo eritwa riu ri approve no mundu ucio no kinya korwo akinyite kiwango ya gukorwo no atuike president wa Republic of Kenya element ikoragwo hati no muhaka korwo Kenyan citizen by birth he is eligible to vie for member of parliament registered voter in the Republic of
Kenya riu yo nio maundu maria uria Munyua ekugaga atiriri nimo maundu maria National Assembly geka atia irore itondu president no akioe mundu na uge ni Munyua na ringi Munyua arora ri gibandi giake ri ona ti muciaro wa Kenya na for you to be a president wa bururi wa Kenya no korwo cia we muikari we citizen wa Kenya not by registration but by birth. Kenyo kare thuria kaundu kanini na ne wega kuga atiriri bunge no irege ritwa riu. Yes, it has the power. No irege mundu ucio wa nominate ni president na nikyo iretwo nomination not appointment. Kugo mundu nominatagwo akaneo bunge ka vet ya vet ya muhitukia gacokeria president ya ka appoint. So no karuko gaire guthie gutekithiko 60 diko 60 no gatieretwo ni mathaa kana ndagika kuongerera atiriri he kaundu ndaigwa muthuri Munyua yuga igenda codaviate hani tugire we generating knowledge na no wega hani guthomi twathomie dia mwiroreri ndeciria atiriri kwiragwo mwethi ungiri ndamwagaga ni ndamwagaga niguo ngiu ni gikuyu mundu uyu ungi nominatwo rucio to turari horo wa rucio no nominatwo rucio tuku ni Ruto Friday gugiukira ri tukorwo twina Charles Munyui kiamba bendera na kuhihiho icio theri cirorete o kwao uguo ni kuga atiriri Ruto agi appoint mundu wi bunge tha ici mundu serving MP kana mundu wi cabinet tha ici ati ni atuika deputy president nominee kana mundu wi bunge tha ici mundu mo rero ni wagenye ri they can argue in court mugithie kuga ati procession ira atengeririe tondu no nominate tuko Friday kwina special session eko ni njikira yehe uracira yetitwo ati cucu wanyu akendia makandamia acha very good riu ri mangiuka koguo ri kugereho mundu uvetetwo tayari ri noguo Munyua gari it is true kugereho mundu mugeni ri 60 one day is not enough mundu mugeni no kugereho mundu uvetetwo ri one ni MP koguo ni mundu uvetetwo ni muingi akaheo kura na aikaraga house iyo koguo ni andu moi na batu kugeheo cabinet secretary ri aravetetwo the other day koguo gutiri undu na degree ri tutikakeheo ndamatari ri kugereho mundu uvetetwo na mundu wi database ya thirikari bunge ati National Assembly Archives na Hansard mundu uyu ni oikaine utonga wake ni to ni aravetetwo the other day mutumia kana atumia ni kuikaine ni Kenya ni maundu mo ni moikaine even 1 hour sira buzz no itengere no ona hatire sasa ni kuga ona gotiga kona kigeranio ukaimu mundu ukaimu mwana wanyu yethe ni kiega hena kindu hena gizungumkuti kiratura Wanjiko na iki nigwenda kuigwa woni wanyu nijo ni mukiaritie kundu kungi na gitafaria ningi uhoro wa public participation Wanjiko araigaga atiriri especially wa Mount Kenya ithuĩ twaheire thirikari no kura na deputy president arahurwo ni tondu wa gututetera nanyita ithuĩ nike twenda gukua nake niki woni witu utanatekwo serious na no nyanjirie na senior nyambe njuge atiriri abunge nio mathondeka mawatho na nio gia njata abunge me insulatire take muge wa njata ni ukimwe no can you imagine karugiri ga kwigitira waiga ko insulate nigetha mundu ambe na ndirari horo wa mubunge ngiwa member of National Assembly kana uria twitaga mubunge na senator woman rep acio the na joke county assembly kinya MCA ndungiruta MC umuthi utekite githurano ward yake IBC okay recall election wabe o signature 30 gya kura iria cikirio ku ya iye kundu ku iria cikundu ku utware IBC ithuthurie kura andu acio signature one ni maneguo yuke githurano ni murenda Zack athie na mbere gutwika MCA wanyu kana mutiramwenda mwauga mutiramwenda ya riu Zack atwike ni arikorwo gwikwo githurano ya gucagura MC ungi na githurano kiu bado Zack no arugame agwe kana acinde uguo niguo turutaga ki mubunge kana MCA riu nikio rona raia kiuga atiriri yona public participation yona tari githurano no riu tiguo kuri abunge ni mekirire undu ati kuruta president ni raithi gukira kuruta MCA kuruta governor of course na ni raithi makiria kuruta deputy ni turakionora kurathie tukauga atiriri ucio niguo watho twinaguo o ti horo wa kwenda kana guthura for now niguo turahuthira na niguo twinaguo moving forward moving into the future no koma undu macio ni magagicenjia no Wanjiko amenya atiriri ona tukiuga horo wa public participation ati thitango mwe deputy president arekirirwo ni ati ni aragio horo wa murima tukoragwo na county nya na thitango to ni rathiurukite muno akero ni tribalist ri we ureciria county thate kinduri cireciria teigeka public participation yao urecia mekuga uikare we deputy uthi na mbere na gusaba murima waku kana mekuga we kwanza ndituraiguire tribalist
gucio na wona results icio gaciroro utige gucirora in terms of Mount Kenya region urore mundu wa Mount Kenya wa Kiriman ne okone arakira akarite few no county icio ingire ni ndu athitango eno emwe tutiga icio ingire ureci andu mareciria atia kana meguikia kura ihana atia tareke Julia kiuria kiuru muno na tikiuria ki no ni ki watho president agithio ne gathina aremwo ni gutongoria tha ici no gituika president tha ici Zak ni deputy itondo wagacagwa atake impeach taru tha ici president one gathina taru ugo vice president nikacha kugithia na mbere although there is also a standing matter it has to be resolved legally. So there's a process ongoing. Of course. Agituika deputy Taruto na Uhuru. Matukire president mena ciro rathie na mbe. Kogo ciro cio ndwarugamire. It had to be fin no riurece kugithia atia. Agetha no muthini hindi ungimenya andu mari angi na ngima nini meciritie ni nyeni. Mangenina iyo senate ndingihitukia onaki. Tondu riu ni riagarurira itu ni riagaruruka. Magiga niki maundu mararehetwo guku. Mukurukiu ni uri kurere Mr President. Ugo niko mangabia kumuina. No as long as na no ginyeke ugo between now na rucio. Thaa 4 cia utuku. No kugeire thina gatagati ka umuthi na rucio thaa 4. Koguo kugigeka undu gatagati ka riu ruto ageka undu ri na tutire ha kwendera mundu no mwe ni kiurio ni mukenya wothe ni kiaga hin ke turacokia tutire ha kwendera mundu uru no ni kuga turiga because we are analysts we can stretch the imagination mundu agikora hau ri riu umenye we niwe wikuo gutire na lakuna hiyo ngejuria atiriri kugiako ni mo deputy president nominee rucio tukuri rucio tukuri Friday othe gukorwo gutire mundu wa name ri kungithia atia tondu after rucio ndagakorwo deputy president utuku mamo impeach senate yahitukia na kura 45 peke yake tiga 46 47 48 riu hindi ndangikorwo ari we ungirajuria kungithia atia na watho kiriho tondu hatiri mundu wi hori pending maundu mamwe othe aroiga ri the speaker would be there kugeria kuhaririria ithurano ingi 60 cia kuhaririria deputy president rather presidential election na turakihoya atiriri maundu matigagithie uguo tondu bururi wina thina muingi muno tutigenda gwikora riri kiuria kiu ni kiega tutigenda gwikora lakuna ingi tutari twagia na experience nacio maundu maritu tutari twekora thiini wamo riu kwina thina wa economy tutigenda maundu ma muthemba toriku maundu ma muthemba tocio ngodaga kuga atiriri kama una it's okay thina mbere ngodaga kuga atiriri na timahitia ona gwiciria to imagine the death of president the freedom of conscience is there ni agiririe no gatifari no rigitogire yabi ona ndike gikua taru ri it doesn't mean gukua ti no one can die freedom of conscience is guaranteed by the constitution ona takuaga ni athiaga ugeni no ngodaga kuhutia kindu kinini wakiri munyauga about public participation Akenya ni magiru mamenye atiriri public participation ri tiguikia kura. Are we together? Public participation iri tiate ni gwitwo mwetwo muthimu gaikie tigithurano tiguthigoikia kura ni muheane views cianyu na ngoda kurehe interpretation yari cirore wa vairitwo Kirinyaga rigotiria Kirinyaga high court riugire ciekwo kinya at the constituency level no wiruria munene article 10 wa public participation national values on governance wagirirwo ni kugie na registration ya kurehe public participation ni provide framework na schedule 5 ya gatifa yani na schedule 5 ya gatifa ri ni aheanite timelines ri registration icio ciagirwo ni gukorwo cikitwo no ri ugakora atiriri taru ni public participation ya kwari ona diathire physically gwitu Nyandarua mashinani gwikira ati ku ndandikire ngeyuria form yakwa online angimituma so that is also part of public participation to ni provided to for ni watho na ni bare gukorwo inene muno haha igotine gukigeria tondu rumwe na wa deputy president defense team ni rageria ku dilute the aspect of public participation but now when you call for public participation ni tiati twirana na munywa na Zak tokire tuthie na maguru tuthie haria tondu ni heanite framework nyingi tondu bunge ni heanite framework nyingi uria public participation yegekika no nevertheless ni gwendaga kwira andu itu ati riria gwitanwo public participation tutinetwo tugathurane ati uria twathurire angako president athuritwo na kura milioni 6 no muhaka ona ithu tuthie andu milioni 6 ni getha gwitikiria ati public participation ni yekika you can do public participation ona wigwa kunyumba he ciringiria yurio munywi na Kenya ni maroria ciuria ndito muno Kenya maroria atiriri riu itua riria rikurekererio ri igoti ni tuge ni togwa twikate kwina sitting special sitting Friday ya bungeri kama uria itua ria senate riguthie kana ni ku anticipate gucia ona ndona mundu cia njuria ndona ndageri kwiyuria atiriri ndageri kwiyuria mundu cia ciria ati no ni ciria mbere itu na kuraihu muno
Kiria gituma uigwe kwina andu metagwo kuria bunge ukaigwa kwina majority whip kwina majority leader andu acio wirao ni kunyithania abunge aria menao akoni National Assembly kana Senate niguo matua magitua gutua ri magatua handu marongorerio ndumo mundu athiaga haro eno ataramenya uria areka koguo ti ati andu acio matiui na ni mehariirie na ira ndiraugire handu ndirari ndiraiga ati he muthuri murata wakwa anjirire ungirwo kuria murimo uria uthiukarwe na rumuru kana rwage nijo dio kwanyu mwitaga rwage mwitaga rwage murimo uria wa zakwirwo muthaki turenda ukarwe na rwage kuria kuwa njogu tondu hota gukora kuria ri kumbe metaga njogu rwage na u nawe uthire na kageko atu athii kurwa na ki na nikioro na riu maundu macio uturari uhoro wa mo tiwega kwa siuma ati andu amatiramenya ura mekete ati mabangite na macorete ni wega kwa siuma ati bunge ciere ni aligned ati ndeto no mahakaiki ati but importantly ti ati deputy president de kuheo kanya gake ga guthikiriria thitango ici na citue na none uri ihana na imutwarithie but ni wega tumenye process ino is largely political. Impeachment itugirora katibu uri ihana ri ndimitwarite muno uhoro wa kuprove criminality tondu no ngirora kinya mwitagwo standard of proof kana uhoro wa kuga mahitia mane mekikite na ni manene na njere no kuprove ri ona korwo ndiri hari athiri ndiri kure iguru gwetagwo beyond reasonable doubt ya atiru nita criminal nita horaga mundu ikugo prove no mwake kore kinyita hau ithu tucoketio na guku kia dada o ekwiririe very maundu civil you know at ne balance of probability at no korwo kiwaro kiundu giki ni gikikite kugo nduga expect ati kuigwa kahiu karonekire mundu athecete gakiuma kena thakame akanyitete na arahurwo mbica na areka atia uhoro wa impeachment ni huthitio na njira nene muno ni wakaguku to the extent that ugithi haria hakuwi na haitu two rivers kana haria hagi we muthuri taana niwe president urugame mwana uya ati nurarugama hau karugirine ekaragacie urugame karugirine njoroge wagithiji ukionagia andu mwiro waku those are sufficient grounds for kwekate yani wagena no atuma office yo tuike ni yaguconoka kuwa andu matige kurora riri tatu ya Americans nio makoragwo no mwaka wikorwo ikite mahitia ma threshold is very high ko guku gwituri andu matigatuike surprised kuona maundu mamwe magituika even at the Senate no ririkane watho maandiko 165 uhoro wa high court ni gukuonia ati ona high court ndiguka gwetha watho ngiutarari kuo ikurumirira riri Senate yage ono kura maundu mana njireri ni irarorire maundu macio na njiroro iyo ndiguthia ati kuga ati mundu aroragite mundu and I think that is important people to understand matigatuike surprised ni matua mauge mundu cio nataragikite undu kana nerekite undu kuringana uria ugwithie haya kiuria Zack na giki akenya nikio marorereirie maitho uguo kuratuika ati nginya no gukorwo kuhitithitio mundu ugigwikinya Saturday na Monday Sunday hede ya thiguko ya mashujaa gukorwo na deputy president hau mwere na president kagutara matara anticipate ni gwakorwo na cira ugutoro igoti-ri hihi uri hau niho ri na nyambirire itana gucokuria njuge atiriri nyumba itu andu hotho karike muratheka kamera anticipate ni ndagitiga turenda kuigua hau nona kiuga cokia uti gucokia kiariri ona gucokia na gucokia ni ri ngwenda kwira andu itu atiriri gikuo gitu nyumba yothe handu hari turi basi gutire ichagi ni wega munyindo imete turi basi munyindo imete gacie na gacie gutire rami gutire begi ka ona nene utigana gacie mundu athaka na mundu menda-ini no problem riu ngwenda kuga atiriri iguru rigie anticipate kana ni gukagia na igoti-ini ri gucokia riko ri one heka undu munyu kwira atiriri this one being a political process umenye mundu uraingata gacagua wira-ini wake ri ti igoti na ti bunge araingatwo ni Ruto na aramuingata kugerera political process aramuingata kugerera legal process no ya kumuteithiriria koguo ri anticipate no kugie andu magacoka igoti-ini ri ni maramenya no kugie uguo na nikona maundu maya magikona ihenya atiriri Friday kwina special session igakorwo ya kuhakikisha igoti rithiagwo thaa cigana thaa 3 igoti rithio thaa 3 ri agakorwo ekite uria egi gukorwo ekite ati no ngithi igoti-ini ri ni acreate bara niguo mugithie kuga ithu ni try impeach roho na tutina impeach na njira yagereire tutirenda abai mutu stay orders
gutikambe gwikwo undu uhoro uyu tari raigu riu ri kanyoni wangethe tietira menya no mumunye njoya oi muno no amenya no mumunye njoya na kanyoni kau getagwo wangethe karenda kwipanga na nduma tondu gatiba gatigiritie nduma ati gutana kiari mathaa maya ari wa no mo gazeti ko gazeti gutiuritio thaa mari kia thaa inyari yes waititore gazeti waititore tondu kuri president ire waititore aimbicho ni senate ire gwiciria tengerete ndi ni kwathiana guku Naivasha dio kana agithia rogonoti guthikiriria ngoma ikigamba niguo cimo igwire tha atana kinya kara iri gazette notice yari nyumu ati governor wa Keri wa Kiambu County ni adigazetwo na iyo niyo the final legal process umuthe na ongeheo gitiri wake kugazetwo ri ndoi na giti gazetment ya gwiro adigazetwo ri ni kuga gwacokire ko kigazetwo ki arĩa mararirikana wega kwa gazetirwo immediately gazette ya waititwo imari kwa gazetirwo swearing in kiroko kiu thaa 3:30 ya deputy governor wetagwo James Nyoro ru iyo no igiririe aria meguthia igoti ru mukenda guthie ri thiei no umenye ithu tureka ri tugathicamania igoti ni ru tugiane na inyui koguo ri uria deputy president gugathie ri rucio ri ni ati akadigazetwo arikia kurutwo ni bunge senate na kura iria ciho 45 and above akadigazetwo as the 12th deputy kana vice president tuzo ikorutwo neri na ketumete vice akadigazetwo as the 12th deputy vice president of the republic na gucoke kugazetwo a special session hiyo nikiri gazetted kugazetwo a nominee kugazetwo a nominee transmission to the parliament koguo tugikiari inyu muguthie igoti-ini na abunge mathie makahitukia deputy president yongi riu ri kugia na kindu kiretwo bara ni waigua kwina andu aingi maranimwo guku guti muruta na deputy wake ni ndina za no muruta na mundu wake gwiciria kindu kiu ri ndigwicia president no ende gwiciria maundu ma magithia na mbere andu ni megukorwo mena mundu maramenya no uracaguriwo niguo riri ona keru aje gukorwo ru ni aje kuingira mashinani handu ha gukorwo gutigitwo kiundu atiru the lobbying that is going to be there can be very destructive even for the president himself koguo gwiciria hena maundu maingi ma at play na ni megukiyumiria na kwenda kwamba kuga atiriri impeachment process ri nani that is according to my interpretation also hana tawakiriri it's 80% political and only 20% legal tondu legal ri torogo procedure mutaratara no afuato uria wagiriire agone 2/3 ya members of parliament kana senate ni makinya that is the only procedural issues ire shikoragwo within the rule but it is 80% political. Number 2 again on the doctrine of separation of power uria mahinya magayanitio ona igoti ritingirugamia president we can nominee wake immediately after impeachment has been done igoti president is another wing tono rugamirire the executive wing of the government and authority ya nominate the deputy uria reda tono oyo uri in fact ogrora gatifari tugaga president ni wo nominate running mate are they together ni wokoragwo na mandate ya nominate running mate ugo ngoda kuga atiriri gutiri handu igotiri goka rirugamie na no muhaka president aheo riwe ya gucagura mundu uria arenda tondu already ni arikia ku impeach then igotiri goka kurugamia that process kana kuga ni gazette notice yo nini ba akatoba tukunde tumai na tugicoka senior ni ukunjokeria kiuria dorio hakirerwa atiriri no ka gazette gacagua no keheria rito ria gacagua no gazette ga speaker sijana wacokerio kiuria gakwe kuria mwena wari mure senate kanyo ka gazeti atigacagwo na inuka na nio gazettement yo na jaji asante nakatoba tukiria oro hanini tuna wakili Charles Munyi tuna wakili Zaki Kinuthia na tuna wakili Ndungu wa Wangenye na turariria maundu megi uhoro wa mutaratara wa kuhagura deputy president uri oreregerwo kwanjiriria thaa 3 kuria bunge ya senate ona gutuika no turaikia maitho igoti-ini nigetha tuigue itua ria igoti naryo riko rihana ati turacokereria Zakaria tari kurathi na mbere na gutuma kiuria gyaku namba itu SMS 22488. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue ni waririkana umuthi ngurie ni muthenya ugukorwo wi history-ini ya bururi wa Kenya tondu ni kuratanywo mutaratara uria twaritwo kuria bunge-ini ya senate wa kuhagura deputy president ukorwo kenjia kwariririo na thaira tumekomba kuingira kamucemanio kao mehithite matigutwirarikie marathi na mbere no kuma thenya ni gutuko tukirumirira na njira ya imwe kwa imwe no mbere ya twambite sokete ndereti ni atwina tondu heci rigire ciorio ndito muno ngwenda icokio ni mawakili marandi na mo ria utoraginya munoronge wa studio ni undu wa my brother ugwitoka Kamau wa Kang'ethe ko hana atia
Njoroge nĩ kwega rũcinĩ na nĩ ndĩrakĩrũmĩrĩra ndereti yanyu mwena ndereti njega mũno nĩguo wĩna athuri acio mawakiri nĩ maracira wega Zack Kĩnuthia Ndung'u Wangenye ũndũ ũmwe na Charles Munyui na ndarũgama mwena ũyũ wa mweri ũrĩ nja tondũ nĩ wĩroragĩrwo nĩgetha ngĩone nake mwĩroreri aratwĩra atĩa rũcinĩ amu onake arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩtũma mawoni make na tũkĩmathome na wa mathoma rĩ mamwe nĩ tũkũgeria gũcokia akorwo nĩ kĩũria nĩ tũkũgeria gũcokia kuma mwena ũyũ ũngĩ thengio mũno rĩu ndĩna Lucy Waithĩra wa Kamau na tũtitarainie nĩ wa kũrĩa kwa Munyui kaunti ya Kiambu hakuhĩ na Two Rivers arauga Lucy Waithĩra arauga it's not okay removing our deputy president on his good offices itagwo Thingira wa Iregi tondũ Gachagua nĩ mũndũ wa kwaria man and the respective and the humble man mũndũ ũkũheka gĩtĩo na nĩ mũndũ mwĩnyihia o tawe Njoroge wa Gĩthĩnji maybe looks things in a different perspective. Mr. Gachagua, he may be he will credit to God, he has worked nerutĩire bũrũri wake wĩra no tũrie try maybe ask Mr. Gachagua his thought before who are against his office. Deputy President agakĩmũtetera agakiuga atĩ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki na arakĩmũkia nginya mwaka wa 2032 ũcio nĩ Lucy Waithĩra wa Kamau ũrandĩka ũguo. Jane Karen ndikana Wangenya nĩ agũrĩte kanyamũ Karen aroiga good morning gentlemen mwagĩthĩka rũcinĩ atĩ mũratarĩria atĩa with the mentality of who was better at the 2022 elections, but what the law says about the matter at hand, please. Tuarie tutige kwa rihoro wa githurano gya 2022 mutwire kuringana na uria watho uroiga kuringana na ndereti iria ekuo umuthi ukuria bunge-ini ya Senate watho uroiga atia hakinya ni horo wigie kuhagurwo kwa deputy president. Good morning Kamau na Njoroge. From what I have seen, these deputies seats are ceremonial and powerless. Thegio nĩ kũrũĩrĩra rũrĩrĩ. Ite ici cia deputy rĩu handa gĩkĩra nginya deputy governors nĩ ite ceremonial na powerless tondũ mũndũ ũcio arutaga hinya wake kuma kũrĩ mũnene wake kũringana na wĩra ũrĩa ekũgaĩrwo. Ndiĩ mawakiri megũkiuga atĩa hau. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya Maina arĩ kũrĩa Thĩka ũrorete kwa Zack Kĩnuthia arauga gavana Kang'ata wa Murang'a ndũgetĩkĩre kuoya gĩtĩ kĩa DP nĩ ũkũhakwo gĩko no niĩ ndire wagua thoma rĩa mũico no no nĩ akĩra gavana wa Murang'a ndagetĩkĩre. Kamau mũrĩega rũcinĩ njĩtagwo Mama Laban ndĩgũkũ Mwĩki niĩ njũĩ atĩ Ngai no agarũranie mũndũ na mifango yake binadamu conorithio na DP athiĩ na mbere na wĩra niĩ nĩ ndĩramũhoera. Ucio arahoera deputy president Rigathi wa Gachagua kumana na mathina maria marĩ kuo maracirirwo umuthi kuria bunge-ini ya Senate. Muciri ni wa kuma Eldoret. Njoroge ũnjĩraga ndwĩrĩga mucio wa Eldoret. Ona kero aria ena ndũmĩrĩri arenda gũtũmĩra ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata gavana wa Murang'a ndagetĩkĩre kũgĩa na mũbango wothe na thirikari wa gũtuĩka deputy president. No rikana tukĩmuramura ngathĩti-inĩ tũkorie ndeto ici mũno. Gĩtũmi I feel the government want to blow off his lighting candle. We are looking forward 2027 nĩ ũndũ wa Kang'ata wanataka kupaka yeye matope. Tell him not to accept the offer. Haya, turore message ĩngĩ ya Baba Ramex arĩ Githurai 45. Githurai 45 nĩ kwa wa Mbui wa Githurai. Ũyũ aramba agatugeithia kauga dalili cia mbura nĩ matu. Mlima Kenya mamenye 2027 marĩ oiki na gũtigwo nja ya thirikari. Ĩyo nĩ handshake ya kerĩ ya Ruto na Raila nĩ na DP wake ameondolewa. Dinauta kunyita hau mwisho-inĩ ũrĩa Baba Ramex ũramaanisha ni na DP wake ameondolewa. Icio nĩ imwe cia message Njoroge wa Gĩthĩnji iria eroreri matũmĩte thĩinĩ wa studio na nĩwakiona nĩ mararia mũno ũhoro wĩgiĩ no ũkuoya gĩtĩ gĩkĩ kũngĩkinya atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ekũhagũrwo tondũ tũtuĩka nĩ ekũhagũrwo kana ndekũhagũrwo itua rĩu rĩgũkorwo rĩgĩtuo nĩ bunge ya Senate. Hihi nĩ tene mũno gwĩciria no
ongioya gite giki ndukinjuriria mawakiri thank you muno na wathikiriria gocha ni mwarora opinion cia Akenya marauga Akenya aingĩ maratwarĩria maraiga ni marakua na deputy president maraiga deputy ithuĩ niwe tura support aya makirera maratwarĩria na maraiga rũthiomi rũrũ no he kĩũrio kĩu kĩngĩ ũhoro wa gĩturwa kĩa deputy president at ni ceremonial no nyende hikwamba kuiga opinion yanyu no twanjie from junior jokerie mundu etirwo governor 048 na ndimwire ni tondu ni nominated ni Munyui ta 13th deputy president jere kama waka ngethe ingiona giti kiu gukorwo media ni gwikira miberethi ya mino water na gwake niguo mirao yake gathambagio uria endete koguo kau na kaundu kamwe ngienda andeithiririe ndo ya gatindikariganirwo kioru katikati koru koguo ri juge titene oria kana ni tene muno hihi andu kwana ta mara celebrate njohi eragwo ni gikuyu ikuhia ndiri tene irabatara guikio mahuti kororo ihuti ni ihe nyene mucii tondu muthuri ni akirugire oko ni akomera gwete aroge ihe ciake athuri matana meambikari mambie kuria na nirakona andu mambiririe kumitira mata umwe ni umwe wa governor wakwa andu cio marera governor ndakoiri Munyui yugire kaundu kega muno haha emotions aside na muthuri oiga motion without emotion andu othe marageria gutara Irungu wa Kang'ata ri mamenye Irungu wa Kang'ata ti ndari ara apply te akaine iyo le mundu ekaga muko uguo ti ndari ara ithanaga gikite gitagwo deputy president angiheo angiheo gonginya ni akuheo na ari angi marenda kugeria kumwira ndakoe kana ndakae kuoya ri kiriri giki no kiria Munyui yoigire nyamu iyo ngori the damnation of the beasts punishment ya Italians Roman Empire ati acio maramwira ndukoe rutera gukunina ni matoro ndukoe arohitie arege kuoya ahitie anemo ati ndoya Dr. Irungu Kang'ata atuike deputy president nominee arege kirimutawe fendera ukiriogite thio gakue we no ndugiteithika nyumbanyu o kirinde kiriku koguo deputy president nominee angikorwa gukorwa ri Kang'ata na tuturiga ni weri ni ngukwirora ndreciria tugiuka kurikia ri ndagathikiririe muingi waka those are emotions andu acio maramwandikira haha ri no kumukenia marenda kumukenia kingiuka mundu wothe rathikiriria umuthi na ni mugikuyu igite kiu kioima mathira gioka kuria giguthie nie ngira mundu kuria ndakarege tondu sikire gikuyu-ine stereo kafi haya ngwenda kuga atiri giti kiu ni ceremonial by the way na kiriro kiu nikio ndiracokia article 147 ya gatiba ni heanite wira wa deputy president ni principal assistant uwo ni kuga atia na gikuyu kwi mai uwo ni kuga atiriri ucio ni muteithiriria wa president maira-ini mothe na wira uria wothe angiheo ni gatiba na wira uria wothe angiheo ni president no amwire thia haria wikio ukuringanaga na riri ni ndatuo muteithiriria waku githinji guku studio niwe uri njiraga wangenye thio haria uhakikishia agenia ni moka ni maikara wega ikona riu ni ukuhete kama wira wa guthoma haria mweri uri nja na ni athoma ndika niwe muteithiriria wake kana niwe muteithiriria wake nona uguo ri kiu nikio wisho ni wira wa deputy president namba igiri tutikeheni haha gitikia deputy president gia for vacant rucio utuko kana rucio senate yari kia guitia motion no ukanominate ru na tungirora ni atiriri tondu tugire tukeheni turore motion you know without emotions na wirago gikuyu kiuga atiriri utakuaga ni akaga atia ni athiaga ogeni gitikiu kingituika vacant togio no gukorwo tukiyuria atiriri no agirwo ni gukioya na ni kuringana na wendi wakwa ri gitikiu tokira ri Mount Kenya ri kiagirwo ni gucoka Mount Kenya ru na shire ye tungire yuria ni atiriri tondu whether we like it or not giatuika vacant ino gikaihurio na gitikaikara uguo atigitari na mundu uguo na twageirwo oguo zakiauga ango ni ngania wa caguru ni akorwo eho nie ni njui na ni nguka kuga ni qualification iriko ingienda mundu uyo ngira gitikira ngutinye tondu riri no ari kana ni tweterera itua ria kuria igoti-ini rira kwina jaji atatu mekurekereria itua ria kana bunge ya senate ni gwitikirio kuheana mwerekera wa igirio guthina mbere na go prosecute ciro wa deputy president reke tuthie nginya igoti-ini twambe tuigue na kuo kurathia